Aini nĩ macakaĩte na gũkorwo makĩnyitirĩra ũmwe wao ũrĩa ũrĩkĩtie gũtũngwo nĩ kĩeha kĩnene na agĩkiumbũra atĩ she has sadly lost her loved one. Na mũini ũyũ akĩingĩra nenda-inĩ ciake nĩguo arakorirwo akiumbũra ndeto ici na gũtiga ona nginya mashabĩki onao makĩyumĩria na njĩra nene mũno comforting her, na magĩtũma pole ciao kũrĩ na bamĩrĩ yake, oho makĩmwendithĩria thayũ na hinya wa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na Winrose Wangui took to her social media page kũrĩa aumbũrĩte atĩ mena bamĩrĩ yake they have sadly lost a family member. Na Winrose agĩcare ndeto ici aihũirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno agĩkiuga this one cannot be replaced, na oho agĩcare memories ciake na the loved one whom they have lost. Winrose akiumbũra nĩ marĩkĩtie gũtigwo nĩ guka wao, na Winrose aingĩrĩte nenda-inĩ ciake kũrĩa augĩte ona ndoĩ ekuga atĩa, she does not know what to write of her guka tondũ manĩ kĩeha na ruo rũnene mũno, na agĩkiuga I don't know what to write of my guka, go well guka witũ, na agĩcare memories ciake na guka wao ona nginya mena siblings ciake. Winrose agĩkiugĩra guka wao ũhoro after he passed away. Na thutha ũcio Kezia wa Kariuki ũrĩa nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Winrose nĩ arakorirwo wa mbere gũkorwo akĩũmĩrĩria mũrata wake, agĩkiuga hurũka ũhoro guka, ona nginya Makũmbĩ Pilot onake akiuga pole sana, Gaikamba Mwangi akauga pole sana, rest in peace. Onake Mary Kinuthia, it's well, my condolences to you and your families. Lucy Ndongo, sorry for the lost girl, may God give you and the family peace, may guka rest in peace. Nake Johnny akauga receive my sincere condolences as you grieve the immeasurable loss of your grandpa. Nake Njenga wa Mbũgũ akauga woiye pole sana Winrose for losing your grandpa. Reke tu akahuroke. Njoroge wa Maitha, my condolences to you Winrose and your family, may guka rest in peace. Na ona ithuĩ our deepest condolences kũrĩ Winrose na famĩlĩ yake, may God give them strength and comfort ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ na guka wao arohurũka ũhoro. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.